Otoria tukugite tondu muthamaki ni athikwo no kirauni ni kihandite kirauni kiure giguthie kurio kumanagia na haha guthie na mbere nginya mwerekera-ini wa 2027 ndereti iria yuma nene muno mathiko-ini ma Raila Amolo Odinga no ungi mwega guthathaura maundu macio otiga muteti na muthathauri wa maundu ma uteti na wathani Kabando wa Kabando uria bunge-ini ya mwaka wa 2007 2012 mari bunge-ini mari giikaro-ini kimwe na Raila Odinga riria Raila Odinga ari prime minister. Karibu sana Kabando wa Kabando. Ni ngatho muno wa Nyambura na ndakena muno gitio kiu gia gwitwo guku coke ukuinoro nigetha twarie ndereti cia bururi ona mbere ya turorete maundu maria mahanika umuthi tutaririe rugendo rwaku na Raila Odinga. Wa mbere ona itakinyukitie no nyende kurehe ndumiriri hari mwambiriria na mwene station ino na nginya kambuni ino ya Royal Media Services Dr. SK Macharia tondu kumana guku itura ria Kirima-ini gutiri mundu njui wi thino murata wa thiini biu wa nyumba ya Adonija Jaramogi Oginga Odinga ta SK Kamau wa Macharia. Samuel Kamau Macharia has been a very murata wa mbere muno na wa thiini muno na ananyururio ona anarumo ona ithuto na ko kutuika campaign ukamukanya kidogo ni arugamite na family ya Odinga na akauga maita maingi muno ati ndatigeirwo mwanake uyu ni ithe na ni atumago kuri nie ni ithe oke ahe horo kana ahoe uteithio nigetha ithe athie na mbere gutheremia haro ya kihoto kia muingi koguo handu-ini harata ingi ni tui SK Macharia ni murata wa Raila wa mbere muno na nginya ni araritie thiku nini na akauga ona ni maritie na Raila muthenya ni Raila ukehuruke muthenya uyu ungi na muthenya ucio ungi be ni maritie so Dr. SK Macharia ni twana gukunguirwo na ithui twana kuhe ngerenwa yaku tutirakugana riu tondu twanoka nginya muci gukureha ngerenwa ni mwenyewe na family yakwa na muno makiria ria wairwa mburu ahurukire na ngerenwa icugite gwaku na nginya mandiko koguo horeria ngoro na ni wega muno gukorwo ri murata wa Raila Odinga uria nani ngugweta uria tutuanitwo so handu-ini ya my family na andu aingi na aria mararia muno ruthio miruru ni wega gukorwo tareketie Raila nginya ugakinyaga kuhuhio na gucino na kurumo na nginya gwiko maundu itakwenda kugweta haha ni undu wa Raila Odinga. You are a great man. Good. Rugendo rwaku na Raila Odinga. Raila Odinga ndamumenyire ndi kamwana kanini wa Nyambura ni tondu nie ni ndarumagirira uteti ndi kamwana kanini na andu muci ni moe na nginya itura ritu na kura ndi primary school no riu maundu mana toigua ma Raila ni anyitwo anyitwo ni oho Raila Odinga ni oho koigua mwere ni oho Ngugi wa Thiong'o ni oho riu Raila niwe ohirwo wanyitwo detention without trial maita maingi atagutwara igoti ni muthenya ona umwe to Raila agikarire njera gukomera thimiti kamite na icingi ciothe njera ici nene miaka 9 na gukira miaka 9 mundu ikarite njera atonaga andu ao atehumbagira muringiti atariaga irio kana kuona nginya rera kana kuona nginya riua ari kuria mahiga-ini ma kamite na timburi ya mundu aire na timukora na tindawa cia kurevia ndirie no kunyitwo ni undu ati ni mwanake urabanga maundu ma kugarurira utongoria no rugamiriri wa bururi wa Kenya koguo Raila ni nda murumagirira muno no hindi wairwa ungirikana wa Nyambura sorry ni gwetira wairu haria ni murari murata kwa muno muno uri na gutuika murata kwa no murata kwa mundu witwo Raila twamurumagirira to nation ikandika Raila ni anyitwo andu matiramenya niki Raila ni anyitwo itaringi kunioka Raila ni anyitwo na koguo riria riu ngikura ndikura primary school itura-ini ya kuria Rutune Mukuru-ini baba ni agura ngatheti muno na nginya awa ahuruka thie maitu
wakariuki ni andehagira ngatheti ku ndathoma turu tu twandu aya muno tondete siasa muno na radio de agitangathaga ya VOK Voice of Kenya no yakiri muhinde yo riu ha ndathi secondary school mbere yothiete muno oi kai kuhanaga atia hindi yo ati mwana wa former vice president no anyitwo no muthi ona mwana wa MCA ndigwiciria no arare police post we ni turacoka hau tondu mwana wa Attorney General ni arakinyititwo niho tucokete na ndigukiamba guthie na hau ugu kwari kuru muno ndiko icio tondu ndirikanaga nginya nie ndi secondary teru he muthuri turiganitie hau mucino ni akihurukire tagwa njuki na niyo iguthoma githungu ari taya hingura ka kiosiki ka mbere gwitu mucii ni agithi kugira indo cia nduka na maguru na kuru ni gethoke agicige kuria shelf-ini tukigure oka na ngatheti ya Nation agura Taifa Leo kwaga Nation agoka tika gwitu mucii ni getha tuthie haria hake tukaine hwaine haria athuri maracemania ni getha thome ngatheti yo ringi ngimatauragira uria rathie ni akena muno na kono ethomere arabu twahinguragira radio binachara na nuru hwaine guthikiriria Voice of America na BBC na Radio Deutsche Welle ni akuria Germany twamenyaga maundu maria marakunuka Kenya kuhitukira matangatho kuma Washington DC kuma kuria Berlin na kuma London tondu guku radio ya Voice of Kenya yatangathaga hari nuthu ithaa ndagika 20 ni akuria mutukufu rais tangai kuria thire kuria ekire wacoka ukarehe ru aria mangiri andu akumugiriria na kumutu jaguti ciake koguo gutire maundu mangiigwikire ona Matiba na Rufia na Raila hidometia multiparty twaiguaga BBC koguo Kenya mamenye buri umite kurukura muno umite urikiru tateri wa kioro koguo Raila maundu maria macoka kugwetwo thutha-ini no kumenithiririo otoria Matiba na nginya na Rufia na kuigindio na Orengo manyitwo na nginya Ngai wa Maathai makigiria mititu iyo na guku nginya Uhuru Park kwina githina kiingi muno riu ri ndathie thekondarĩ ri ndakorundagia na kamunyaka tondu aciari akwa ona mutigaire baba atanehera akindigandikiru sadithiri uguo ni maguraga week review baba ni agura week review ni akiandikaga hanini no yandika maundu maingi ma thirikari na no yari ngathiti ya umaga wetano iri jarida ngathiti ya kabuku riu ni yandikaga hanini kandiko ikimenithiriria ri na ithu tukenda andu acio muno andu meko maandamano tondu andu macinirwo muno ri hindi yo ya thiko icio ri tukenda andu acio maracinwo muno tondu turuna thikari ino ndiragutire undu wega irathie aria andu aria makomendete uteti kuma maria nini ni makoretwo maguukirwo ni maundu macio riu koguo Raila ni twomenyire no haria tuka kumenya Raila wega na tuona ucamba wake ri ni hakwagia na kimururumo umenya githuro kia mwaka wa 1983 na magana kenda ma 83 kiari githuro kia hakuhi ya kuingata mundu witagwo Jojo kia 1988 kiria kia Murongo kiari ya kunina Mwai wa Kibaki na hau no turaini tukuhitwo tukatwacideria nene na mwaka 89 na ke mundu witagwo Karanja keherio na Kibaki ni eheririo na mo 1990 Raila na Matiba na Rufia Charles Wanyoike mia wa mbere mundu mwiru guku Nairobi ni mathie haria Stanley matangatha ati Kenya ni kwenda multiparty ni kwenda gucokio ciama nyingi no meciama cianinetwo nyingi mwaka wa 1982 ndio ni kwambie gukuba kubwa andu uguo riu riria maundu macio mokire ngatheti nyingi ni ciambie kumera gukunuka ingi cietagwo Beyond yandikagwo ni NCCK ni mundu tagwo Bidan Bogwa ni arutetera guku muno ni mundu ta SK mundu arutetera Bidan Bogwa ni hero then kuri nengi tagwo Society ya mundu tagwo Pius Nyamora yakora Tumaini House na Tumaini House hai nengi yetagwo Nairobi Law Mandiri yagitofwa Imanyara nayo joru ya bururi na kwa na tumarata itugitwo tagwo mwa Kenya guku kugo twi ha secondary school na twi high school ni riu miakeo ni ndahotire kunyita maundu maingi muno na kumenya andu aya riu Raila wega guthoma maundu mao kumenya maundu maria mareka na hindi yo andu maragia na iheho no kumenya Raila wega biu riu ni kucemania nake rita ria mbere na ndiragwetira haha tondu etio ni ogukuira Season TV
njokere na rũthiomi rwitũ nĩ rĩrĩ twathiĩ kũingatwo university niĩ ndĩ mwaka wa kerĩ university ya Nairobi ya kĩanda-rĩ nĩ twariũkirie kĩama kĩa university kũhĩtũkĩra kĩama twambĩrĩrie twĩ gĩcagi na arata akwa agĩcagi haitũ mũciĩ sublocation karĩma ka haitũ gatitũ-inĩ ka Ngamwa tũrĩ andũ ta anake kenda ũguo tũkĩambĩrĩria mwetagwo stop dictatorship, stop oppression, stop rogamia kuingata arutwo, rogamia kuhinyĩrĩria ma lecturers. Tukiandĩka kabuku ka page ya 16 na yetagwo student opinion. No tondu twahingĩte university mwaka ũcio wa 91-92 university cio cia Kenya nĩ ciahingĩtwo tondu he maũndũ mathũkĩte gũkũ university, mĩikarĩre, mĩthomere, mĩrĩre nginya ũtongoria-inĩ rĩ. Na no igwo gũkũ kwĩna mũrurumo wa ciama nyingĩ wa rũmene ya Matiba na Rũbia na Raila rĩ. Hau niho twokire rĩu twoka gũkũ university ngĩambia gũtambia kũrikrutia andũ kuma kuria Kabete tugathie kuria Kikuyu campus, tugathie Kabete ya Ng'ombe na ya Kabete, tugathie Kabete ya Mbeca ni ro Kabete, tugathie Parkland tuga University ya Nairobi, tukiurura tukirukutaga andu na stop student opinion ri na kwa ina andu angi mambiriirie group yetagwo Sonu 92 no yambiririo press conference gutangatha ndiokite kumuingĩ no arutwo biũ murata akwa yetagwo Kajwang DJ no MP wa Roraka na Ochiro yako governor wa kũrĩa Migori na Professor Wilson Kiraito ya Nairobi Hospital brother yake Kiraito Murongi ni ndagĩtarĩ ari group ĩyo na Professor Nixon Sifuna uyu jaji wa igoti ya environment na akiari hau rĩu tukiona niĩ ndĩ sekendia na mari thadi yothe tukiona ni marathii kahora mweri 10 mweri 26 mweri wa gatatu 1992 ri twathie tweta press conference ya mbere rungu wa miaka 5 gwitia kiama gia Sonu ri ni twarumirie muno na tukigiana na university na hituke hau na inyanya nigetha tuke haraira tugithie tuginya mweri wa mugwanja tugika githurano gia Sonu kiria ndathurirwo ndi ciamanu wa Sonu thutha wa mieri 2 tu na githurano kia rũgamĩrĩirwo nginya ni Professor Kibwana ari lecturer na Smoking Wanjara no returning officer athomithia watho no rĩu ni Supreme Court judge thutha wa mieri 2 kiama gĩkĩbunjwo nĩ thirikari to meci kiama gĩkĩ nĩ tũgũcoka tũgũrwo nĩ twaremire kũgũrĩka na ithuĩ tũgĩtuka nĩ twaingatwo university niĩ na arata akwa angĩ 8 ndĩ ciamani tuthiĩte tũrĩ group yothe tũrĩ anake kenda na airĩtu erĩ arĩa twarĩ executive committee ya Sonu tũtiakĩingatwo na tuiginya ma office maitũ mahingwo nginya nyũmba kũrĩa ndahetwo ciamani harĩa hakuhĩ na wa MCA aha State House Road ndiakĩhingwo na twakĩrwo nĩtũinũke ngĩũrũra Nairobi yothe gwetha mawakiri na nĩ ngwenda andũ mathikĩrie ha muno tondu rĩmwe nĩ twĩciragia tondu mũndũ nĩ araria rũrĩmĩ rũrũ kana wa thakame yanyu kana mũriganĩtie atĩ no agũteithie mũno gũkĩra mũndũ wa ndũrĩrĩ ingĩ nĩ tondu tũrũrie Nairobi nĩ twamũkĩirwo nĩ Awĩrũ Mũtunga na Maina Kĩai na arĩa angĩ no kũrĩ maobici twathiĩ gũkũ Nairobi mawakiri na angĩ marĩ gũkũ ndingĩmagweta matũingataga inukai thi mũgathome thi mũgeni mĩtugo mĩũru na ithuĩ nĩ kĩhoto tũretia arutwo magĩe na kĩama kĩao tondũ kĩama kĩu gĩa Sonu nĩ kĩoragĩtwo nĩ Moi mĩaka 5 nĩ kũriũkia twariũkagia na ũrĩa warĩ ciamanu wa mũico arĩ njera na ũrĩa warĩ mbere yake ona nĩ kũragwo oragirwo hĩndĩ ĩyo andũ no kũnyua maninagwo twacokire tũgĩthiĩ mũthenya ũmwe wa Juma ofici ya Raila Odinga harĩa Ajipo House harĩa hakuhĩ na mbunge ĩriganĩtie na Harambee House gatagatĩ hau Raila arĩ munini wa munene wa ithurano kĩama-inĩ kĩa Ford Kenya munene wake arĩ Warũrũ wa Kanja kuma gwitũ Nyĩrĩ na chairman of course arĩ Jaramogi Oginga Odinga rĩu nĩ mweri wa mũgwanja tũgĩthiĩ kwa Raila twĩna anake angĩ hau tũrĩ andũ ta 5 tũgĩthiĩ tũgĩkora Raila na ngiuga njĩtagwo Ng'ania tũtiacemanĩte nake mbere ĩyo ngĩmũa njĩtagwo Ng'ania nakujua nakujua ngĩmũa nĩ tũraingatirwo najua na rĩu rĩ nĩ tũimĩtwo nĩ tũimĩtwo kĩhoto gitũ gĩa gũcoka university tũthome na rĩu tũrenda gũtwarwo nginya njera twoka tũkũhoe ũtũteithie twetha wakiri Raila oire thimũ Raila Odinga Raila Amolo Odinga Agwambo oire thimũ ũguo
akihorea James Agere Orengo na Orengo niwe ari chairman wa Sonu 1974 koguo ni miaka mingi muno hetukite na kuu Orengo akirwo ni Raila tukiguaga uthie urugamire ciana ici ni ngurugamirira uthie urugamire arutwo aya mathie methe kihoto kya igoti-ini Orengo nake ri ni arugama githurano kya Ugenya ni acokaga Ugenya ni ona MP mbere yo Orengo nake ri akihurira Kajwang Otieno Kajwang bado mapambano ari Secretary General wa Sonu 1979 na chairman wake Ruba Kinuthia na mario ariho Ruba Kinuthia na ni maigatirwo mathire kurikiria kuria Desaram na makerere agi Otieno Kajwang tugithii ofisi yake haria hakuwe Kenicom hakuwe Hilton ri he nyumba etagwo NSC National Housing Corporation aina ofisi yake handu gakona-ini tugithii gwake kumuona riu tutumitwo ni Raila na Orengo ni wakiuga ruta wira uyu handu ha nie tondu Orengo ni acoka guthii githurano ndekuona mathaa make ma guthiaga igoti-ini Kajwang andikire affidavit itu tuikarite hau na muru wa nyina nake ucio etagwo riu Kajwang uri TJ Thomas uyu wa Rwaraka akiandika affidavit na ndirikanaga akiuga riu ni hindi university ikumenya kihoto no nginya kihinge nie ndi wa kuingatwo ngathie kurikiria university nja ya bururi ni tondu wa dictator wa Moi akiuga vice chancellor ni mekunyona andika nyamwe nginya na marakara uguo kimiandika agithii igoti na gituciria no he andu ndarugirira muthenya uria Raila atuthikiria ndarekire ndikie kwaria ndaika ona igiri nitakwira popo atuika Catholic tondu augire sawa ni sawa akihora thimu icio akira Orengo uguo riu tugiukira tone aua ni sawa tugithi gukira uguo kurugama ri Raila tumire thank you very much asante sana thank you sir Raila akichoka muhuko akiruta ciringi 100 akinengera na twaria hutu na kwari muthenya wa Juma na ni athia akivira micemanio tondu gwa twirire akiuga ene mkule lunch twaumira hau maguru tugikuruka tugithio haria Moi Avenue hau Moi Avenue ri hau he university ya Setekire hau na Meridian mukawa ri hau kona ini hari na handu hendagio twaru na tu sausage hetagwo Topaz restaurant chips and chips fish and chips tugithi hau tukigura twaru na ga sausage ana mundu agacoda na tukunywa Coca-Cola nigetha kayurenda ni undu wa miruki tukiria rajio na tugitigia nginya tubeca twakuria hwaini 400 mari beca nyingi muno ucio ni wari muthenya akwa kuona Raila na agituteithia na ndajuririe nyumite ku na Kajwang atucirireire na maundu maya ni nyandikite na ngauga kundu maita maingi ni ndamandikite mwaka muthiru ni ndamandikite miaka 3 ri turamunyitaga mbaru atuka president ndamandika nginya miaka 20 ago koguo maundu maya ndagweta Raila ri ni mahua twana negera Raila ari moyo na negoririkana o hau he maundu macio ri Jaramogi ndagikuire mweri 20 mwaka wa 1984 atuika ari MP ota mwaka omuguo kiririkano kia Jaramogi kiari kia muthenya wa wetano kia mwaka omwe kuma kuwa wetano mweri 20 mweri wa January 1995 ni ndethire aratako agikuyu tugirura town tukihoyaga mbeca tukiona mbeca cia kuona gakari kanisani ikaraga kwa andu ta 15 tukiingira ngari kuma haha gutari mundu ugutonia tiga Otieno Aluoka umete kuria Muhoroni now he is a lawyer na ni aruta kuria ginya Kisumu County na Nyangi Nyongo tugithie ginya kurito Kanu ka Jaramogi muthuri undo na akiaria ha wetagwo Olusegun Obasanjo aikarite hajikarite haha mundu wetagwo Anyangi Nyongo ri mwena uri ungi tondu Obasanjo ni ari mugenu wa gitio kuririkana Jaramogi muthenya ucio na twakinya kuria kwa Jaramogi Kango ka Jaramogi ku Nyamira ria kwanereirwo kabando na anake kuma Ukikuyuni wamefika ajaruo mekire tarui uria rwekire uguo rwaringwo nigetha mutha magikire nwanyita
uria matwamukiire tugitinda kuu tuteroburu tugikenanira tugicoka hwaini tugithie kuria Opoda Farm kwa Raila tukiria dina tugirwo njogo na maundu mangi meko tukiria kuu tugicoka tukiuma kuu kindu thaa 1:30 tugicoka ninge Kango ka Jaramogi ni kilomita 5 na twathirio maguru kou twathire kuina ndaci ya Tereburu na Ngoro Misiani na nikuo twacokire gukorwo kindu ta thaa 7 cia utuku o tukina ndaci icio na ajaru kwa inadu magana maingi muno borithi igitumwo ni DC wari wako tukihurwo tia gas na nginya atumia a Jaramogi Oginga Odinga aria mari toro makirwo na ona tia gas koguo mweri 20 January 1995 na mweri 21 tondu ni gukiuma riu wetano guthie Juma twaraire githaka twathire kurana kuu koguo Raila Odinga ni tumwe na njoke ndirikane muthenya ungi riri Raila maragucania na Wamarwa ni undu wa kiama kia Ford Kenya ri ithuĩ twanyitaga Raila mbaru tuonaga ena radical nyingi ena maundu arenda kugarura na ihenya muno na tukona aya ngita maria ahoreri tukona Wamarwa na Kibaki maria ahoreri muno na ithuĩ turi andu ethi turi majenzi ma hindi yo turenda maundu mangigarura thirikari ona ko ni kumituburania no nyita koguo riria gwathirwo kuria thikari kwena muthuri tago Manasseh Kuria huruke thayo ri ari munyitanithia wa Raila Odinga na kijana Amarwa mbica ire ri togo Raila agikoma na gikobi oguo ri twari hau thutha wake no nyita koguo tukoretwo turi thiritio na Raila na ni tumuhete ngereno yake onage ugithi wake kare ni ukora indo ciekuo twana twara na ni tondu ni twendaga tugacokia ngatho mundu eko wega Mheshimiwa Kavando andu ingeria maraheana ngano cia Raila maraheana first experience yari ngemu muno na aingi mathia gwetha uteithio kuri Raila Odinga especially akuma gitaro-ini giki gitu gia Gikuyu tondu kuhanaga ta hindi ya Moi ithu ni twerekeirio muno ni maruru ma Moi gwacokire gugithia atia Raila ucio agituika mundu riu wa kuorotwo na kara ka muira ni gitaru kiria giatoire kimuriragira uhoro wa mani atiriri thutha uyu thutha kana na haria kabere well ndikire mukuru muno ri no ni ngurite na maundu mau magwitigira ndakorire guoya wa Raila kuri mahitia mekirirwo okay na mahitia maya mekirwo ni siasa ya ukabira ino anyita na ukabira ni tondu wa maundu mari na kuria mbere o hindi ya Jaramogi na andu makaheo maundu mataria magirire koguo ona tariu uthiete na gicagi gwatuka murathira mujaru ri matuko manari hori kuonekaga uri undu mugeni muno ni tondu mweragwo tweragwo nginya makaigwa rikorarwo ngahinde atomboya angangi maya ruagwo gekero rori cia matiba na kina ki ni undu rori iria cia kwĩiterũra so kwari na maundu maingi muno magicambio na mwandu ngi makaheo ndeto ingi ndeto iria andu aitu manaheo njuru cia ndũrĩrĩ ingĩ no cio ndeto iria ndũrĩrĩ ingĩ ciaheirwo nĩ mũthũngũ kwari na kĩbandĩ hĩndĩ ya mũthũngũ ya kia Mũgĩkũyũ Mwembu na Mũmĩrũ na gugacoka gukaya kĩbandĩ gĩa kugaga atĩ ũyũ ũngĩmwona handũ ũĩre mũborithi ũrĩa wĩ hakuhĩ kana cibo wa mũkoroni ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na Jaramogi na nginya Raila nĩ maugĩte maũndũ maya atĩ kĩrĩa gĩatũmire ta rĩu Jaramogi nĩ ũĩ Jaramogi tiga nĩ andũ kĩrĩa gĩatũmire twende Raila nginya nĩ twendaga ithe Jaramogi Adonija Jaramogi Oginga Odinga andu maririkane ati kuri Agikuyu na Amiru na Embu maugite Kenyatta ndakaume kuria ahingiriirio kwambe kuheanwo wiathi nigetha mo makorwo tondu mari arejiko maneo wiathi matongorie wa Nyambura nigetha Kenyatta agiuka ni muthuri okay ikare ona kuu thutha na makiuga uguo nginya arejiko thiini Jaramogi nwe waugire kuria rejiko akiuga bururi uyu ndungiheo wiathi Jaramogi Kenyatta Jomo atarekereirio na kiurio ni mutangathi wa BBC rimwe na video iko ni ona ndimionete bakoria atire we ni wi mugi ukira Kenyatta ni uthomete gukira Kenyatta Jaramogi akiuga acha Kenyatta niwe mwarimu witu na Kenyatta niwe mutongoria witu na Kenyatta niwe ngai wa keri wa Kenya ariona haha thii mumugire muririkane Jaramogi ni arikirwo nginya marua ni Ngeretha atuike prime minister wa Kenya wa mbere akimarega akiwa no nginya murekerie Kenyatta ni tondu
Kenyatta uri mutongoria witu muririkane taru andu mauga president ura anatuka mwega muno ni Mwai wa Kibaki andu ni moi ati Mwai wa Kibaki agirirwo Makerere University ni Jaramogi na agioka akiheo wira wa gutuika karani munene wa kiama gia KANU kiama kia wiyathi na akigurirwo ngari mwanake mwithi riu koguo ri tukienda Raila ri Raila ndiruhwanga rwa Jaramogi koguo andu mamenye ugika wega uri muciari ona ciana ciaku no igie ngumo na igethage wega waku kwarugamwo ta Raila kothe ngirathire auge Raila Odinga mundu takunyita Raila akanyita Odinga no riri na we wa bata nderetine no tondu we wi custodian ya history ya bururi wa Mugikuyu na makiria thiritu citu na ndurire ingi ningatho andu moragia why Raila specifically yet ndurire-ini rwake ri kuri andu aingi gitaru gia gatagati gitakoragwo na thina nao Professor Anyang' Nyong'o James Orengo Kajwang' Mutigaire why Raila specifically leu neko kwirita haria Raila phobia yo yaumire ni riri ide Tomboya ndagithire Tomboya githe tuwe wa makire muthingi wa economy ya Kenya mena Mwai wa Kibaki ari minister wa national economic planning na national development Mwai wa Kibaki ari assistant minister ginya 1966 ko kuma 63 ginya 66 Mwai wa Kibaki no marutire sessional paper kana kioneki ya Kenya haria egukinyukiria nigetha itonge na ihenya na andu mahote gukorwo mena miaramano ni Tomboya tondu ari genius ahitugitio ginya ni Kennedy president wa America JFK Kennedy na ari ginya murata wa Martin Luther King eta guko ginya gathi kwariria kuria Washington Monument Washington DC koguo ri andu ni kindu gigwitwo utongoria makerwo ka mwene hau no bururi uthukiire tondu Tomboya ni aninwo ri ni mwe kuri kiundu giokire na ndikora gucokera tondu tucambagio ni maundu macio 1969 gwituka tondu andu mokira bururi riu Tomboya ri gwikatia riu gwatuka Tomboya riu ri gutuika ni arakiuragirwo handu maturo ni tondu mundu uria mugi biu thirikari ya Kenyatta to guti mundu ari mugi kwa Tomboya ginya Kibaki acio andu makauga ni akiuragwo na riu ri nyumba ri ndicokanirire koguo ri utongoria ndukana ume kundu kuriku ni mahitia macio mokie nikiona ginya rumeno rwa Raila Jaramogi ri na Kagia ri aria Kagia ari na Kenyatta Ngeretha miaka 7 ri Kagia na ari wa Hakandara ri na Kagia ni mumambie mau mena Fred Kubaina kunkarumba ri haha Kiburi House ri Kirinyaga Road ri ni ukuona Kagia akinyire kugio no andu aitu na kunyururio na kurumo agitwarwo njera athi agete magenyeki na guku mwena wa Juja na Thika andu makauga Kagia ndareteithia no Kagia arauga andu aitu tumateithie na mundu uria mari mau tumahe migunda na maheo miaramano to ginya ngati ituike na komerera tondu ni mathire thukuru cia misheni ati mo meko indo ciothe ni undu utongoria ri andu no makumene no aingiriria utongoria koguo na Jaramogi oka gutetera andu ri na ari munyitiri wa mau muno ri itoka iria ciari harami cia maundu ri ndu gatire na ricie guku thirikari ni ri igeka ma propaganda makumenereria Jaramogi na Jaruo ni undu utongoria ti undu ungi tondu tiena muikamba na gutiari na mubaruya wonekage na hinya taki no me ni undu utongoria JM itoragwo 1975 mweri 2 JM Kariuki wa kuma gwitu Nyeri agathie kuria Nyandarua umenye mundu etagwo Masinde Muriru ni ateire giti kia minister wa public works aikiria ripoti ya Elijah Mwangare kuga andu aria moragite JM ni meketia muririkane no Mwai wa Kibaki wathire na federa na njira nguhiri Raila ndaramenagwo ni undu ungi Raila gutire mundu areia na ni kwenda njuge undu uyu Raila ando tukugweta maundu macio make mari ma mwanya matahani na atongoria ngiri maria nie njui na ndirona ri Raila no gwire u ona ria kwa ina thina 2007 Raila gutira handu aikarire thi na no ndihite na wa Kirinyaga agicira agikuma thimo ragwo
ona haro ria yokire Githumo na Migori na Homa Bay ona andu mathie gucina matukaga na ki Munjeru gutire wathira ke abanga agitema Mugikuyu koguo gutire hindi na njira kwandika mwaka muthiru mweri-ini wa kindu wa mugwanja uguo ngiandika marua na me Twitter-ini yakwa ngiuga Raila ti thu ya Mugikuyu na gutire hindi Raila ria korwo ri thu ya Mugikuyu na Raila ndagatuika thu ya Mugikuyu na Munjeru ti thu ya Mugikuyu nduriri cia Kenya ni kindu kimwe kuringana haria maikarite kuri aria mari ahami na kuri aria mahinyiriirio koguo Raila ndamenetwo ni undu ungi taureke ngwira rugano rumwe na ihenya niguo tuthomerwo tumohoro tuthi na mbere na ndereti maundu maria Raila abangite makoni Mativa agituika chairman wa KFF Nairobi Raila ari campaign manager wake nigetha Mativa atuike chairman wa mivira na mivira thakagwo muno kwa mbaru ya hindi iyo na kwa Jaruo Mativa ituika chairman Mativa no wa guku gwitu Mativa no wa guku gwitu wa Jindo ithe wa Susani maundu maria Mativa Raila ekite makoni nyumba ya Dedan Kimathi oaguku mwana wa Dedan Kimathi mwana wa Dedan Kimathi kaguka ka Dedan Kimathi wa waciuri wa gwitu ihururu Njorua field marshal ya Mau akahatira na guku India tone mbeca ni ciagire cia githomo Raila akahurwo thimu twina mundu akahura thimu Raila akoya na akauga ndi haraihu no ndacoka ne nkuruta iro riku gutire mundu nyiteire nyumba ya JM Kariuki na ndina uira nginya wa matha na nginya muthenya na nginya neha nginya umuthi uyu kuri kundu kura nunga gitunguru kwa JM Kariuki ni undu wa Raila Odinga na ningumurite ithe uria kire Kibaki mundu gwitu Raila nginya hindi twari Kibeberi gutuikite Moi no nginya giti kia Kibeberi rieragwo Moi ni akunda biribiri Kibeberi mundu wetire ama MP bunge akimacokaniria kuma strategy ya kugiririria na ni wega muno James Irogo akava kuma Olokarau engineer tondu ino history ni miandikite no gaciana ithu na ithu ni mundu gwitwo Raila akitara andu uria Moi araia Kibeberi nigetha ahote kuingira mwena Nyandarua araganie thirikari ya opposition ya mung'ethaniro hindi ya tongoria Moi wa Kibaki ari wa DP Raila no abangira maundu macio na akideliver campaign ya Kibaki tuka president Raila we are campaign manager tigara madika wote ayeto campaign director mudre wanyitanithirie kuma Busia agioka na Mudia Ori agithie Kajiado kwa Mathai kana Saitoti agithie na kora kungi agioka na ndurire ingi ni Raila Odinga tiga kuwa kuria Kibaki tosha Uhuru Park Raila andora mamui areka auma nginya ari prime minister ona rwore miaka 48 aria mamui no makwira Raila areka micamanio tetano utuko umwe ukamwana Rob West akena mufira ukamuigwa Karani ukamuigwa icamania na Samruo professors haha Kenyatta Market Mariaga Thamaki atanairuka kwa Aida ni mundu Raina hinya na kio no menyo mwingi muno na maundu ma ndirauga ri ndirauga toni akwete ndirauga ni tondu ni maundu turacokera twanauga good thank you muno Kabando wa Kabando niwe tugukorwo nake ni twarikia kwarira muthingi ndereti ino tugicokereria ri maundu maria moimira muthenya wa umuthi mena megucenjia atia uteti wa bururi wa Kenya makiria mwerekera-ini wa mwaka wa 2027 haria riu maitho mothe marongoreirie iguru ria uguo kiuria kiama kia ODM nigi kunyitana kana giguthie na mbere na gucambicurwo uria tuona dalili ciothe cia kuonania ati nigi gucambicuka mwehomwe ukinyita mbaru thirikari ya President William Ruto na mwahungi ukiuga ati ndumiriri ya mwisho ya Raila Odinga yari ati kiama kiu no nginya gigakorwo kierekeirie maitho makio mwaka-ini wa 2027 ni na twacokereria no kahinda-ini gaka wa Karura Wanyitu kwamba gututhomera ng'ano thengi muno wa Karura mathiko-ini ma ateti matiganite riria Raila Odinga ari muoyo angiathire mathiko-ini ma muteti o wothe ni ararakagwo muno atongoria makiria a kanitha makiuga uteti ndukarehwo mathiko-ini ma muteti argument yake yari atiriri kana meciria make mari atiriri riria muthikabu arathikwo andu maragia maundu ma kanitha uguo riria muteti arathikwo andu magiriire kuhura uteti uguo ari kuria ri gwiciria
ndanarakara muno ona uteti ukiringithio mathiko-ini ma muteti wa gikiro giake kabando wa kabando uteti kuhanire tari mucemanio wa uteti umwe no guo niguo kwagireire na reke njuge uyu nigetha unyume niona kuria gicagi-ri andu aria moi kwana magongona meri matatu twanahitania na atungatiri na ti kuhitania ki mundu no ni haria ni hoka nginya rumena rwa thutha-ini kugoka kanitha na ithui tugitikitie Ngai wi muoyo kana ni muitheramu kana ni mukristo gwatuika nginya family na ndumiririo ni abata muno maundu meri uhoro wa nyumba uhoro wa unduire na wendi wa mundu reke nyambie na wendi wa mundu Raila Odinga arandikire arauga ekwenda thikwo rungu wa mathaa 70 na meri icio ni thikũ cigana thikũ ithatu akorwo eheretio na maundu makahinga noguo noguo kurathire tungitara ati aragikwiria nja ya bururi undu ucio ni undu wa bata muno andu mabataire kwiciria na kuona ni tondu uririkane ona Wangari wa Maathai augire ngwenda nie njino na muhu wakwa uthii Twara University na hambĩrĩrio ruhonge rwa guthomithia andu uhoro wa maria matuthiũrũrũkĩirie ma environment muririkane ona Matifano uwe augire ona munene wa kanitha uria warehirwo ni Ngeretha guku uria munene biũ witagwo ACK kanitha uria wari wa governor wa Kenya Anglican Church ndio tene gitagwo CPK Church of the Province Manasseh Kuria augire nake ahuruka abiachinu wendi wake riu muthuri wa kuria Nyeri uria wambie university no etagwo Inorero muthuri monjuria we bata muno ari MP wa Tetu FT Nyamu ni ahurukire na arahurukire akiuga ekwenda acino nehere thutha rungu rwa mathaa 40 ni kuga ahuruka umuthe hwaine rucio akorwo athiete ona Jojo ugire uguo na kiuga aiko murio akwa ni agakorwo ariho ngwenda ndikane muthenya umwe na akore nja ya bururi aikinya uguo orocio eke atia ona murata wakwa wandeithirie muno etwo Dr. Richard Ike ona akora thikitwo haria hake mucii na guku mwena wa Ngong'u ni augire maundu make megwikwo andu mabataire kwambia gwitikira ugaruruku tondu aeru andu ni marathie ruo ruingi muno na muno Gikuyu ukona mundu ari thibitari ni arema gukurizi budget ya mbeca ciganona no mundu akua budget iroka milioni 10 no budget ya ngirigana ni ragaga ati budget ya hema na irio iratiga aria makureirwo na mathire na nginya ruo ruingi muno makaga nginya mbeca cia guthomithia ciana ni tondu ni turenda gutua magongona makihana magikuo tari biashara nene muno na ndiu andu ni mekyo mekwenda mundu ni ekwira kwenda na witu tona kona maundu macio tugekora tukwenda na tugeko ona ringi tigo uguo ndirauga mugaru uguo ndirauga no ndeuga guthii na mbere ri andu ni mekwenda mathii meguritie meciria koguo Raila ni aramurikite na ni mujaruo na no igwa jaruo cina magongona maingi muno na akauga ekwenda thikũ icio na thikio muthenya wa kiumia na rucio ni macuja koguo ni angirugirio na rugio na kuria mbere ni uhoro wa bata muno wa keri na hau njuge atiriri andu ni makaire andu riria mena mirimu na riria mena ruo tirira me mathanduku-ini muno na mathi mathanduku-ini maheo itio ciao na maumagario na tharutia iria ciagiriire na maumagario na tha na wendi wa nyumba ciao wa keri Raila athikwo kurumirira mitaratara ya ujaruo na ndingo kurite haria twathiete Teroburu 1995 kutwararaga gutire handu andu manegena nona nginya andu muno ana kuria ruguru Baruya ri Murembe Nation ni gutire gavana utanatwara ng'ombe ona andu akuma Kalenjin ara metete Raila Arap Mibei kana mundu akuma na kuria iria-ini 2007 ni manatwarire ng'ombe ndegwa 80 kurugamira o mwaka ndegwa ucio ni unduire wa Jaruo andu makauhe gitio na makahota kuambararia na makahota kuigwa nigetha andu mamenye
muthungu ni ari mitugo yake na Mugikuyu mundu muiro ni ari mitugo yake no kuri maundu mundu angitukania kuringana na wendi wake taru andu metagwo hindi nimo macinagana no andu mauga ni mekwenda gucinwo no ndu cio no mwega no anyita koguo undu cio wa unduire ni undu wa bata muno makiria hari andu marumirire na metikire maundu macio na nginyitania na kiuria giaku ri kurahoteka atia na nie no njuge uguo na ndira inyuĩ mũrĩa mũkũrĩ nĩ mũkũririkana thĩna ndanakorwo nakuo nginya gwitũ mũciĩ na kũu karu nĩ ũndũ wa nginya tũgakania na nginya ngatunya mũtungatĩri wa kanitha kwa mũtaratara kameme tondu family ni yaritie nani to muthuri arari murata wakwa muno na andu ni maro muthuri cio ni murata wakwa muno na muthuri cio nani ndari nake muthenya mucio ri thibitari maoka makanjira kanitha ni ratutengeria muno rucio kabado wenwe MC nuogeta andu aitura mageithanie nigetha na ithu tukorwo twina kahinda ga kugeithania to mutungatiri okaga kauga ni arugamia igongona na akwa igongona gathina rio nie ni njira kumagaria mwaka wa 2021 muthuri wa miaka 91 wa mukuru-ini family yao makehoya mari ciana nyingi o mundu na mutumia yake mundu na muthuri wake uria megutongoria igongona na makiuga maheo ni mutungati na umwe wao mwana mucio cio ni mutungati umwe wao ni modereta wa kanitha mwanake makiuga megutongoria igongona kuma thaa 4 nginya thaa 5 nigetha marute tribute ciao na ciana ciao na igongona ria kanitha ria bia thaa 5 rithie na mbere gutiro na mwana no umwe warutire tribute no mwana wake hingada munata wakwa we kuri America New York wakiri ndimwita my son no warutire ngatho haria mwisho-ini to mutungatiri aingirire na nyumba yo na nginya mutungatiri akioya igongona na agioka mbere ya mathaa maria marikaniire akihingiriria andu othe na ringi rahingiriria nginya family ni tondu ni arona ta kwi muteti atarenda no na guti muteti uraria kuguo ngoda kuga atiriri ndumiriri ino ni kinyere andu a kanitha kana we mu Katholiki kana we mu PCA mucoke mumenye andu ni maranegena tondu mathiko maitonga metikagirio itonga marie kuma kiroko nginya thinacara no mathiko ma muthini muratengeria nyumba ciaria mahinyirikite magatuika ati gogona no nginya ririketha 8 riketha 9 tugatirie na maundu mangĩ na makahoyo nie ndanakona family makera mutungatiri riu ri we turekererie twethe evangelist kana mutungatiri ungi na ona twina arata ingi tondu na gukuru kuhana uguo nigetha oke athie na igongona akarega biya kauga riri gwakwa na nikuthie na na mbere andu ni magakuga ndeto ici ni undu oteti wa Nyambura niguo family taruri muthi gutire mwana wa Raila utanaria gutire mundu maciaritwo na Raila wiho ukubatie kwaria utanaria na ateti ni maheirwo kanya aria matarakanya guku na nginya thuri a unduire mugigiri atia muthuri arugamite hau agithika muthuri wa rika riake marorete miaka 80 muthuri aheana ng'ano uria maruire uria makurire na uria mehithaga nginya hindi ya mau ukamutunya kameme wacokia ndereti irari ho nenda-ini Oscar Sudi ari igongona-ini ria mundu wa family yao fatha agoka koiga ndarenda maundu maingi ahanyukie arenda kuhanyukia igongona Oscar Sudi oire microphone akimwira fatha angikorwo wina ihenya ri wethie ni tugutigwo tukirikie igongona ritu ndimewete thabari icio ndarora comments ri andu matiari na uhoro wa metuka yote ti hindi iyo metikanirie atiriri ni makanitha ni cikoretwo na kaundu kauga kuima family kanya ga gucakaya endwa ao na njira yo ya kuhanyukia magongona maitu na ihenya muno nogo weiga makiria ngikorwo mutire na thendi na watuika we gitonga kana we muteti tani niguheo ngathi nyingi muno muthuri uturite kana mutumia uturite atungatite kanitha miaka yothe kagongona gake ni gekunyiha muno no ngirora muno ri ori urathi ugithiaga na iguru ri kanitha ciothe ni guka na igaikara haria ukona kanitha ta 20 na makarugama mapasta nginya matoi mundu ucio ona matio nginya ritwa riake no ni maramenya ngumo ni atuanitwo na mutetio othe makaheo kahinda makaria ukaima mundu ucianirwo na mundu ucio ukaima muthoni wa nyumba iyo ukaima wakini kana wa thiomo murata wa mundu ucio thiete na ukaima nginya ciana ni ndanakorwo handu ngai mwe nima ngona andu maumite rore-ini rungi na kuria ruguru
kuria muiretu twahikite makagirio kwaria ndoire microphone mbere ya muingi na hinya na ngeta mundu cio kiwa ni MP wa mukuru-ini ni mekwaria aya maumite Githii na makiaria ni ngwiciria andu magia na korume kau tondu riu ri taithua Gikuyu ri kuri maundu matuhinyiririe muno na no ega mission ni okire na ithuĩ nĩ twagina mathukuru maria maingi muno tondu thukuru citu iri guku ciuri Kiambu na Nyina kuria kungire twari mbere ya marũrĩrĩ maria mangi ona kono ithuĩ twari mukaro-ini wa mau no ni tukwenda mitugo na unduire tauni ni ndiranyita kiama kia Agikuyu uhoro wa irua ria ciana cia anake nitigirwo athuri Agikuyu nimo moe wira ucio nimo mena mataro macio nimo moe mwana ndabatari gutwarwo kuria kiganda ni muiretu ni moe mwana ni abatari gutirwo ni tucokie meri mundu etagwo Marcus Garvey ari mundu wa harakati kuria Jamaica Marcus Garvey augire andu matari na unduire wao mahana muti utari meri no kugogwaga wagara wa mathe augire ni twimenye na tucuke miti good tucoke riu maria mahanekire muthenya omothe uteti uma muhiyo no twambiriria na niki kuronekana ta ona he amwe metikirire umuthi ati ni ciana cia ndigwa uteti-ini Raila Odinga atariho niki kiguoya kiu kiambiriria kuingira ati uteti-ini to guthingitha riu Raila Odinga atari kuo umuthi ri reke bururi wa Kenya witikire to ku bururi wothe ndikwenda kwaria maundu maingi guku tondu ni uhoro wa Raila no nginya ni tuwi kuri angi ona ti ajaru mari bururi uyu atongoria umuthi menjaga athamaki menjaga atongoria menjaga ni tondu ni ndona angi makiaria angi twa na obunga ni urona nginya na angi ni mararagia hwai Raila atarikitwo muni arauga ithu twi thirikari-ini kwa turatigirwo ni kwa turegairwo ni andu mena guoya tondu horoma ni atiriri kuria Luo Nyanza ri kuona giti utaina tigiti wa ODM riria Raila aihori nginya na hindi ya NDP ri mundu ni ta kuhituka ringi ki bahati uguo ni tondu ri onengirwo tigiti ringi ni acereirwo kana maratathi mathuka tondu Raila araina grip Raila ni aranyitite honge cia unduire tiga wa uteti wa Jaluo taundirikana muthenya ucio twina Obasanjo na Anyangi Nyong'o twatikwo kuri utukuri Raila ni ambire guthiita mathaa matatu twauma gwake irio 1995 wetano ucio mweri 20 January agithie na kou twacoka kwirwo athire wetha athuri aria akuru mekura ihu matangiukire aria atigirwo ni Jaramogi ni atigire Raila igai rimwe igai ya muingi na murwanyi no ria mukuru etagwo Oburu Odinga agitikira nene ugaga na muthenya ucio ni augire magikatera Oburu akruta speech yake akiuga nie irigithathi guku na ngimeciria Raila rwe irigithathi no ni njitikirite mutongoria kuma nyumba eno ni Raila Amolo Odinga kuria Raila ena meri meige muno na kuri andu umuthi ni mamenya Raila ni ahuruka na twamuhe ruti ciothe na twamuhe iteo ciothe na tha ciothe na iteo ciothe no kiao ni gaita na ndumo wanyita riu menyitiriire mareru kuria roi-ini ni maregwatia mareru ati ti momu na ni matura ni mahuti maria matura macuite kuria mahana mikengeria atwara nyano nginya rituike kuria andu muthe mahatwo kuria andu marate menyerete nginya agitwa na obunge mahetwo minister cia thirikari makiaria hingo ciothe mathi Jaluo-ini mararagio kuruma Mugikuyu kuruma na ito me thirikari menda gukenia Ruto marenda gukenia mundu kuria thirikari-ini makarumana nginya ngandika marua ngera Raila uyu ni murataguo na araruma ruriri na ruriri ruru na arata kuta ithui na ki na ni jo message ono yakinyire gitonda akiandika kuria rurenda-ini ni gutuma na thimu kiria gitumire wone makiario go mararia ri ni tondu kuria mwe Raila ni arekete maundu meri undu wa mbere Raila ni aroete atongoria agima na akamaiga hakuhi nake undu wagite ruri-ini rwitu no agire mundu athie haria agathia ruiki na family yao makorura ugacoka ukigwa nduri na andu magutetera nikio gukahatwo ni andu maumite na nja tukagirwo gitio no Raila araina andu metagwo James Orengo senior counsel wakiri uria Kibaki augire uyu ni gatiba irathie na maguru working constitution
James Orengo mundu ikarite bunge makire ma miaka ku 30 na ni senior counsel no akiri uri hara iguru muno uciranginya macira ma Julie Ward kuma Ngeretha uri wanini ona kule mwena Narok agachoka kwa mundu wikite PhD na kule California na Stanford Professor Anyang'i Nyong'o Raila akamureha Raila agachoka ena murwanyi na ndagire kirore terete Oburu Oburu no rai prime minister ko maundu ma consultation na umuthi aida ne uguo na ithuĩ turoyo uguo Raila ungiro nginya riu ona gavana uria wi kuria Migori ri achiro yako ni wakiri munene muno aumira Alliance ya University ya Nairobi to ena Kesoni wini ugicoka urore nginya gavana aria Raila arehete ona na kumwe na Vihiga ri metagwa Dr. Cicero ona kono ya Maragurire ndona kiwango kiao mena nguthi nginya Dr. Otomana kuria Busia ri uria ri to ena ministry ya youth ri tirukona mahana ona ya wa gadui mari atogore nginya Kenyatta University kugura iraina rune ruhonge rumwe ruhonge mugaru no ruri Raila ni areraga ciana araina tucui tuingi muno ona ya heta federal aigine tucui twa Raila na tucui tu tutingi Raila atariho tuturitio kou ona angimaumite angimatari aruri rwake mathurito na kou mwena wa Homa Bay na Migori na kou uguo mumona mathiruka na Raila na nginya njwire ndenderu na ndikia gweta mundu acio nao reke ngwire umuthi mekuria ucuhirira Ruto na niguo marageria gwika no gigikinya gia 2027 kuria rurire-ini gukuhana ta kwaragana ni tari Kibaki agithi second term Kibaki agithi second term mukuririkana 07 ri andu mathurire ajumbe aingi makiria na twama tunini guku Mount Kenya region arafu Uhuru riri arikire 2017 ri ni uroni nakio kiraharagana nginya kuria Mutomo Gatundu na njira nguhi umuthi ni kwagia na njatukano no turamionaga no igire karani wake amore ugire Sifuna na ni endetwo ni andu muno mwana ke ucio Mubukusu ni igire ayangi mararia makiugaga turatigirwo haha tutingiuma ta Joho mena kula mabatha no aria mei hatuka-ini nene muno ni andu megwitwo ajumbe na magavana acio masereta na MP MCA tondu kuri andu matangihota kwirugamia na magaru mao Raila Odinga atariho na Raila ri andu ona korwo ni akuire ritwa ria Jaramogi ri ni ngurie ndakomaga no anyita koguo ona meka nomination cia ODM ri ni kuragea na nomination ingi guku tauni kurio mundu rathia agatuka ni eguthurwo gwatuika uyu tiroyo akehe ku gathina kauri karari oho na kuri andu moya ati maturite maririire iugitwo na irimitwo na ikaigwa makumbi-ini mene President William Ruto nake ni atikira ati nima ni aguthu iguthaine ne muno ni gikuo kia Raila Odinga na naku thutha ni tukoretwo tukigua tumerio twa Raila Odinga niwe ukoretwo atirireire thirikari ya President William Ruto thirikari nayo yamukira iguthaririku na gikuo kia Raila Odinga ni ngugite ni geitete na ndumo ni ngugwetete uguo Raila niwe watumire thirikari ya Ruto iringe thiguku ya mwaka muthiru ucio ni uhoro wa ma hinya uria wina Gen Z ni gukira ukirite ni ura kwiragwo ni athungu calm before a storm ati kuhorerete uguo kamuira kugite na ngwa na koguo ri na mwari wa nyina na Raila ni araugire uguo arauga na njira cia owega na gwicokia kauga ni njui nginya Gen Z ni marakarirwo ni murwa maitu ona ngi ni marahoehere no riu ri no maramukungwira ni ri ndeumire guku hoe gwa cice ndaramukire ndumiri nyingi muno na imwe ni cia andu ethi ngi ni cia na nginya citu makiuga kai kuri maundu tutaro tondu maundu maria marerwo ni andu kuria ngano kwanja atangathi anyua marahena kahizu ga section ka history uria guthiaga na uria Raila ekite na kuria umite andu makambia kuria kai twahitirie haria ni twamuregire tukiuga tukwenda muici witu tukiuga ti mundu wa kanitha ni oke kauga atiriri muthuri gwitwo Raila ri ona mweri muthiru ri ni turari gwake na turagia uhoro wa kanitha tondu arathia akwigana no arathia akaruta na akahingia maundu macio na andu aria ararerete andu matoi aingi muno nigukwirite ta riu niguete family yake mathi na ngweta family ya Jem na ngeigi tutoi marathomithio kahora uria ithekaga ndarahinga mirango gwake Jaramogi ari vice president auma vice president aturaga haria Jerusalem
na nonye mutimia akiaria haha akiuga ona ndahinga murango na ndahinga kihingo umuthi uyu aikia kura matetaga ni undu atongoria ao mahinga icio na tugwekera nginya icio njiro nigetha tutikamenye kara tuikarite ngari kuci mararuta nginya plate number turaruta nginya plate number koguo ri hena kaundu William Ruto oi na ni gaka ati angikorwo kirare kiritu Raila ariho Raila niwe mihomo ya thirikari ya William Samoei Ruto na mihomo ya Raila riu ikwa Jehova Ngai Mumbi wa thĩ na igũrũ Raila huruke thayo na akome thayo we William Ruto ni manyarĩrĩ riu ĩringi ndukahenio ni mundu ate bũrũri wa kuria gũgwĩtwo Baruya mwĩ hamwe ni maumagarite tene na gĩtĩ nĩ mũkona kũrĩa marahora gũgũthi ndukahenio ni mundu agĩthime nawe aria anini mariho ona matirahota kwaria nginya kwao matakuite mbeca na ikabu na ndukahenio ni mundu ati woku Kiambu giki na Nyandarua iria na Kirinyaga iria na Meru ati kuri undu koguo ni Ruto ri no ndimuiguire tha na no ndiiguire tha ni tondu wa Nyambura ni kuritu tondu riu ri aya mahetwo federal na mauga maikarite kuu ri umuthi kirindi kiarikania nao ni uronire uria itha wa Ngina araugĩrĩirio ni tondu wa gutuika ni marathondekete thiriti na makohanĩa na Raila na makarĩanĩa na makanyuanĩa na makohanĩra na mohanĩra muri andu agima no ukinyuke mukinyukagia kiharo kuria Ruto akiruta speech Nyayo Stadium aria mathondekaga maundu ma mitambo ya kwanĩrĩra ni moe kameme ka president karekerirwo microphone nene araragia anĩrĩire tari andu araugĩrĩria mari mũrimo wa rũĩ nigetha na speaker imwe nyanĩrĩri ikahorio kuria mwena-inĩ nigetha aiguĩke ni tondu andu no kũina marainaga Nyayo Stadium ona kuria ũngĩrora andu maria ri hĩndĩ ikuhũrwo na Orengo ni maugire wega na asante Jamie na mundu ũgwĩtwo Maitũ Aida na akiaria wega na macokia ngatho na Oburu Odinga ona akiacokia ngatho icio nicio ngatho cia mundu ukite gucakaya nawe no giuteti kwisha good na reality riu ino njeru yes President Ruto agirire gwika atia kugarura thirikari reshuffle ingi agirire gwika atia with the new reality ta unone akihanyuka nginya kwarika awini wera na ni muiritu ucio ni araririe wega muno no muthe akiugire eride ni augire na eride agire wacoke ne njui no anyita ne njiguire uria augire riu ni akugeria na uko maundu macio ndu inona thirikari na andu aguthuthuria uko meta go intelligence riu nginya ngari ni yakuoka na thimu ici twina cio na marikagiriria riu ni maingaga nginya mahoza uru guothe riu kuri na andu maguthiurukeirie magakwira thie mwena uyu eugo u ona guthi kwaria riu acio muthe matirakoma na riu uria wikieha ria ukwirirwo mundu uria ukoheaga kiande uthio ugakomera kiande kiu na riu Ruto ni undu wa maundu macio arekire magi thirikari ri ni aronania ta he nyumba yo kiande iu riu tutituagira mundu tondu uria urehire mucumari ni arehe mucumari no thutha wa horo na ngahi eno yothe ri gutire Raila uraciarwo rucio no nyitha Raila athie iretwo political eclipse ati ni kihubanio kiahubira uguo kiandarwa kiahubira maundu kuria na gikuhubira nginya ng'ombe ndingikinyira nyeki no anyita riu kana ni ekohe ni eguthi nyumba ya Raila oya andu othe ona nge andu 25 amatwe cabinet kirinde kiria gikuria thi no ni nginya mathiko ma mwana kira oragirwo wetagwo Albert Omondi Ojwang no ni nginya mangavana na nginya nao atongoria othe nginya matihotire guthii ku no ni rio ria kuirwo ta kilomita ndiukani kilomita 5 kana 10 ni andu amatura uria kwana bururi-ini tiga no mundu ehenirie ri ni kuritu muno na ni ndirona uria mundu gwitwo Ruto ta president agika no igwo muthi undu uria urathiuruka muno uyu urite gukurera-ini ati akiuga ndekurekereria mundu kugania ODM we niwe mutongoria ODM we ni mutongoria UDA ni aharaganire ni tui na maundu maingi riu arauga arehura githuri akauga ekugiria iharagane ariu tondu kuri andu a ODM mearitie nginya Raila ari moyo na Raila ni augite atanathie thibitari ati
mundu ni atige kuga ODM ndikaruta mutongoria na ithuĩ nĩ tũroĩ Raila ndararĩkagia kothi na Ruto. Raila ndarĩkirie kothi na Moi. Raila ndarĩkirie kothi na Kibaki. Raila kothi iria arahania tarĩkia nĩ na Uhuru, nĩ tonake Uhuru kuma araumaga na Uhuru amuhe arata na aramuhe nginya mbeca na aramuhe mahinya ma gĩthirikari 2022. Raila ndararĩ anyite Ruto baru mwaka ũyũ ũroka. Na nĩ kũrathiaga ũguo ũkaigua nĩ ategũka, ũkaigua kũrĩa kũngĩ kwagwetwo. Koguo niĩ ndĩraiguĩra Ruto tha, niĩ nĩ gũkena ndĩrakena. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda ũcokie rũĩ mũkaro, tũcokie ũgima wa utongoria ta ũrĩa warĩ wa Mwai wa Kibaki. Tucokie utongoria ta ruta ũmũthĩ rĩ, njiguire speech ya president nyingĩ yuma ya ũrĩa thirikari ĩreka na arĩa twandĩkĩte gũkũ, arabu na maũndũ macio yuma campaign platform na hatina thĩna tondũ akĩrĩ president na akiuma na maũndũ macio na akĩaria maũndũ make. No wanjũria atĩ tũtweke atĩa, nĩ harĩrie gĩthingithia na tũtikũra gĩthingithia kĩngĩrehe maũndũ mangĩita thakame kana mathũkie indo cia andũ, no rũĩ kũiyũra no nginya rune tondũ ndagĩkwĩrire rwakiuna rĩ ũngĩhingĩria na gĩtende naguo mũng'ethanĩro ũkĩarĩra ndama tondũ I mean hatarĩ nganja kana na nganja nini, mũthuri ũyũ ũronekana gatarĩ we ũrarĩ mundu wa gutuithania uria githurano gia 2027 gigaikara uguo na ndo mũng'ethanĩro magĩka mathabu mao marekaga mathabu mao muthuri uyu emeciria-inĩ riu ndari ho mũng'ethanĩro naguo wĩbangĩte kana gĩtama nĩ kĩahũtha harĩ mwena wa mũng'ethanĩro onakĩo to kĩhũthũ tondũ namo andũ a mũng'ethanĩro na njuge ũũ rĩ ta rĩu Raila kũrĩ kũndũ arathiaga rĩngĩ agatũgũka kidogo nĩ ũndũ andũ amamũthiũrũkĩirie arĩa marenda kũrĩa rũitĩki nimo mararuta nimo mekwaragia nginya ũmũthĩ na angĩ matanaria broka ciĩkuo nginya nĩ thiriti citũ na Raila itiakuanageria mũno to kũrĩ andũ nĩgetha ũmũkinyĩre marendaga ona no nginya ũkĩthiĩ ũkĩmũhũre nje kĩmũringe ngundi ya nda maũndũ macio ũhoro wa ũkoroku no ũgirie nginya mũng'ethanĩro ũkinyanĩrie maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire ona gũtuĩka nĩ kũroneka ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ no nginya akatorio na ihoya inene rĩa andũ nĩ mũng'ethanĩro ũnyitane ũrute mũndũ ũmwe ona akorwo kũrĩa angĩ marĩrũgama kũu rĩ kuoneke ũyũ warutwo nĩ aya macokanire marĩa ingĩ rĩ nĩwe tũkũrũmĩrĩra no namo andũ matige ũkoroku ona marĩ mũng'ethanĩro-inĩ tondũ Ruto nake rĩ nena mbeca ciothe rĩ niyo nĩ njĩra ya kwanĩrĩra nĩ arĩga kũnjĩta ahũrĩra thimũ mwenyewe na aranjĩra thiĩ ndĩmuone na aranjĩra ndĩmuone waĩrĩ na nginye State House thaa ĩmwe na nuthu na kiroko kiu gĩũkĩra kĩruta thaa kenda na angĩ kĩmwandĩkĩra ngĩmwe ndihota gũthiĩ kũrĩ andũ aingĩ tũkoragwo nao gũkũ mĩng'ethanĩro moragia mangĩtwo rĩ na angĩ matũmanaga magakorwo marĩ mwene ũyũ mararia ndeto ici no mwene ũyũ na gũkũ rungu rĩ maratũma arata ao kana njaguti ciao kana magaceragĩrwo ũtukũ nĩgetha macontrol. Nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩ andũ arĩa mekũhonia bũrũri ũyũ na ndakwĩra nĩ itu rĩtutunganĩte na no nginya rĩite mbura nĩ mbeũ njĩthĩ Gen Z na tũtirauga ũguo nĩ tondũ atĩ nĩ mekire ũguo mekire mwaka mũthiru nĩ tondũ nĩ kĩmururumo Gen Z cia Kenya nĩcio irerire andũ akũrĩa nepo na nĩ cia kũu na Madagascar na mũndũ arehĩtire ira president nĩ arorire na kũndũ kũngĩ matũra nginya Bangladesh gũkũ bũrũri ũyũ harĩa hakarũmĩrĩrwo na Gen Z yũke na maũndũ marĩa ĩtanyĩte na nĩ mandĩkĩtwo metagwo accountability charter kana mabata ma kũhingio nĩ thirikari njerũ nĩ arĩa mekũingĩra ngwatanĩro ĩrĩa ĩgathiĩ kwĩhĩta Uhuru Park magaturia maru makoya Bible na Korani kana ũrĩa mangĩka makehĩta atĩ niĩ ndatuĩka president ingĩgeka ũũ na aya angĩ makanyita makauga ũũ hau nĩho harĩũkĩra koguo rĩ harĩ na hitho ĩtarĩ raumĩra mĩcemanio nĩ mĩega ta rĩu nĩ ndakenio nĩ mĩcemanio ĩrekwo nĩ United Opposition arata aitũ a Martha Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka Matiang'i na Eugene Wamalwa hiyo tunafurahia sana na nĩrakenia andũ mũno no nacio angĩ ona nĩ njĩra kwĩra andũ maraga mwĩre yoke gũkũ tũtukane gũkũ ũguo nĩgetha marĩthiĩ no harĩa hakanyita biũ nĩ haha hagakorwo na MOU tĩrĩa yakwandĩkania kũrĩa
mikawa-inĩ kana kũrĩa ngurunga-inĩ ĩrĩa ĩkanĩrĩrwo kĩrĩndĩ-inĩ, na ĩyo nĩyo ĩrahe a Kenya mwĩhoko, na hena mwĩhoko wa Nyambura mũnene mũno. Raila the king is gone. Raila the king may live kuringana na inspiration iria angĩguũria kana ĩngĩguũrio nĩ maũndũ marĩa make mega ekire. However, kĩrika gĩkĩ kĩhaha gĩothe gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama akona hinya ta Raila. Koguo mũng'ethanĩro rĩ, ti atongoria o arĩa maikarĩte hara kabere, nĩ mũrũrũngano wa kĩrĩndĩ kĩa bũrũri wa Kenya kĩnyitanĩte gĩtongoretio nĩ mbeũ njĩthĩ, kana nĩ ĩrarũgamĩte kana ndĩrarũgama, mauge ũguo nĩguo tũgwĩka, na ũrĩa ũkahĩtania athiĩ njĩra mwanya kana ona ũcio Ruto. Na andũ matige kwĩ mũndũ wĩrĩga kuga andũ makĩrakara kũngĩhĩtania gũtuĩke atĩ nĩ kwagĩa na gĩthurano, tondũ gĩkĩ gĩkahũragwo mbica na Mũrika Mwizi kũrĩa ituo-inĩ atĩ rĩu mũndũ ana mbirarũ anga nĩ ekũregera kũrĩa anga nĩ ekuga gũtigũtangathwo atĩa kana atĩa. Bũrũri no nginya ũgacenjia na no nginya ũkarũgama, koguo hena mwĩhoko. Good. Ndenda tuthomerwo mohoro mangĩ matarĩ twatigia ng'ano cigana Karo, ng'ano ithatũ tu tuthomerwo nĩ Wakarura wa Nyũtũ, tucokere na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno, na nĩrakenia mũno MCA wĩtagwo Mũtumici wa kũrĩa Komarok, nĩ ũramũkenia mũno. No hena kĩũria aroria gũkũ gwitũ rĩ, na ngwĩciria tũgĩcokereria kĩu nĩkĩo kĩũria gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mbere, tondũ nĩ twathoma atĩ mũtongoria mwega no amenithanio na gĩtarũ na kĩmũmene na kĩrĩa gĩgũkamũthura akua rĩ, tũkoigaga the president we never had. Gũthiĩ na mbere rĩ, Chris Mũtumici wa Komarok aroiga atĩrĩrĩ, gũthiĩ na mbere rĩ tũgwĩka atĩ nĩguo tũrũnge mahĩtia macio matikanecokere rĩngĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Nĩ wona twacokereria twĩna kabando wa kabando no kahinda-inĩ gaka tũkwamba tũthomerwo mohoro nĩ Wakarura wa Nyũtũ.